Rekio muno makiria hale hothe oge korole uko ni kwa Mzalendo TV tukaga hapo on the pod yakio na madhano magithite oro wega na udakio na mugini wako ni akirike uko rwa kigira na gutuko tukiale ya maudo maige mare magakore to magithire na pele uko furi ni ora ni gutuko tukina kionia kia maudo macio mothe tukire na muthuri wa bata muno makiria thini wa muturira wa kure no wega tukoro tukimumenya niguo tukoro tukithie na mbere tukirega ni tioro gate neno ri ke ko ne ri ke ko wa gicokeria ora ni mone ni ndi mone na mbere ri okuo wega pio ori eko ah ndi okuo no mihango ya kawaida ni mihango ya kawaida no gutikire na kauru niguo ah ko na thayo mwingi na tugenga ine akoreto akirio mwe akoreto mwega okay leka tuko menyeri tori aku nigo tuko tugithie na mbere bari to makwa ndi ndiracenjia jitago Joseph Karanja na ni ndi kirimu ikari wa Nairobi nigo na witu ni na korea kajiado korea mwena wa kajiado na ni kondera ri okay ukirora andu matura oh korea wito loitoktok no ni ndirabite guthie njahanini okay ogo gukirora ore maundu maragithie na mbere theni yo athi acha gutire ndo muru maundu mahana athi mothe ni mega ni mega ndwiri ku na kindu kireto new normal na riu ano marathi mese tete magiretie gwikindira riu na maundu maria marona ta mekuruta wira niguo niguo ogo wenda kuga maria mabire gucokethero hena maundu ngenda tukorwo tukiariria no korwo kiariria nginagia muingi na riu ni maundu megie corona uria hau kabere gwiciria ni makoretwo mathingithitie nginagia bururi thiini wa matura matiganite ona economy ni kio raigua riu ondu ucio uretwo new normal ni kwibanga weru okay umenye riu maundu ti uria marathiaga tondu ndu ukugeria guthaka thaka hanini na uria uraikaraga ni ugukorerera uteharirie corona ti njega iho na tariu itambite muno kure guthe ngoretwo ngithiri ngoretwo ngiigua o mathiko ona kuragitangathwo ati nginya mocari ni ciraiyura mocari cikaiyura ugakora nginya ngari cia gukua miri ni ciagire hau ndakiite mundu ungi akiuga atiriria na uku kwenda mwena wa western nginya andu macokereirie maundu maria matene ma kuiga andu ni ni kuru korona ti aitheru ti aitheru na riu hena kieha tondu wa kunyita no ningi ni wega kwina kaundu ni njui arata iria atatu marwarite na magacoka makahona ungimenya tene ni urathii no gatungatwo no iyo ni njuru na ni irahura ni iragutha andu piu na ti kwega riu titaria tugaga hau kabere aca riu na ni urona nayo thirikari ni ta kunogera noga ndiratindanirira muno irati matiga mauga kaundu magathie maga mwira mwike o magacoka magatigana na inyui riu mugeciria ati undu ucio ni kuhorera uhorerete aca murimu no urathi uguthite riu ni warekererio we wimenyerere ndukanauge ati ndweriro ugira andu ati tondu ningenaga muno mwakirie mundu ugitwo kana njira wakinya thiini wa gikaro giki tondu wariria mwiroreri-ri ni akoragwo akiigua ni uria njui ni atiriri kuhuthia undu ti wega na andu aria mahuthagia maundu kana gutharau no macokaga kurira niguo hatiri vata angikorwo undu uyu ni urekwo ni andu aria angi-ri we urarega gwika niki nema ucoke wambirie kurira ukaririe aria angi ithe ti andu mamenye ati okorwo ni kururunga na kuu munyihanyihie niguo okorwo ni tumaundu turia murerwo geria tu tondu ni undu urahotekeka otherwise ukurira niguo na uririe andu aria me hau hakuhi nawe reke andu makorwo me serious maundu maria mekagwo hau kabere ringi mundu gukorwo agithamba na sanitizer andu kwa guthi na mecito agikorwo ukiuga andu makorwo magicokerie maundu macio mothe na ni uru tariu micemanio ino na siasa riu ni njugaga ni wega guthii kanitha nigetha urutwo gutia watho ukimenyaga nduratia watho ni undu wa mundu uria mwinake niguo
urate ya watho tondu watho wiriraini na waga guthingata maundu macio niho maundu mekumona kuguriraini na niwe meguka guikarira na we uga maguikarire na maguikarira riu ninge wambiririe ino kurira na niwe wahuthirie niho niho ti wega okay Nguri ene ngokure kanitha ini ri nako ndodwa kura na kingoki gya corona ri mondo kanitha ni maratorigo na mbere njira tondu ndiamenya we kuri umwe wa atongoria thini wa kanitha stigaite guko bururi ini ri maundu maya muramaro na njira hana atia ni ndu umwe hindi atwa heo guidelines issue ni thirikari ri undu ni raithi muno kwibanga nikuo ni raithi muno kwibanga Riwo na oteretu ni thirikari ri. We ungithii handu he nandu arwaru ri. Ni umenyaga uri uguthii. Niguo niguo. Nwanyita. Riu to muhaka wike uri ati urugamirwo ni watho. Acha ungimenya mundu uyu ni murwaru na tari utene ri. Kurage turameri muta ya TB. Ni kurari na muhare. Mane. Na no turakoragwo na andu acio. Ona tene piyo ni kware na area mari na itako watia ukoma. Leprosy. Na no amenyaga mundu ndakuhagiririo. No gaikara haraihu. No amenyaga uguo tondu ni urona mundu ucio uri atarie. Ni urona uyu ni gukorora arakorana na TB ugaikara haraihu nake. Ni urona uri area mari na ukoma itako watia etago atia lateral leprosy muri muri wa ekrea ando maiga gukando imango maiga gukando you see ndweragu ni watho niwe ukamenye mundu uyu ri uyu ni murwaru ndi kumukuhereria ona riu ni kurare na ukimwi na ando magaikara haraihu na mundu ucio riu tondu murerwo uhoro wa virus iria mutarona na maitho nikio murahuthia no koro ni ucio ni na maitho utangigikuhereria mundu ucio niguo niguo nunge unge menya atiriri mundu ni murwaru ati ona na wagerera haria ni hena virus ta icio kundu kwenda ndo ingitaya riera rina virus icio ndungikuhereria na ore urenda ati utinde uhuririo tondu maitho maku matirona Rĩu mũndũ gwĩtwo Karanjarĩ akĩrĩkana nginya ndawa nĩ njagu oxygen ĩrĩa nawe ĩraheanagwo thibitarĩ-inĩ rĩ onayo nĩ ĩraga atĩ rĩu kwaga tondũ gwatuĩkaga mũthenya ũmwe mũndũ ĩragĩcanja gũkuma 2000 na 2500 thaa ici nĩĩrongereirwo mũtũngi ũmwe ũroka kuma 2035 nginya 2050 na thogora ũcio igũrũ mũthenya ũmwe atĩ nĩũrabatara mĩtũngi 3 koguo ĩyo nĩ 100 Ni kawaida rĩ to agĩkuire egũkua egũkua tondũ rĩrĩ ndehota no to maragĩkua no rĩu ĩ tũkwendwo tu ngoro cihũthe na tũgerie gũtĩa watho ũcio tondũ he kiugo mũndũ eragwo akerwo ũkarĩra na ũtũrĩrie rĩu hĩndĩ ĩrĩa weka tũmaũndũ wenyitithie mũrimũ ũcio mbeca icio wendũ rĩ rĩu watũingĩrie hau na nĩwe wathire handũ ũkĩiguaga mũgambo ũrauga tigai gũtukana nyihanyihie mĩthiĩre wĩthambe moko wĩkĩre maski we ũkapuuza rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakũnyita rĩ rĩu nĩwambĩrie gũtũrĩria andũ nĩmatige nĩmagĩrie kũigua nĩmatige gũtharaũ twakĩongeirwo kahinda ga thikũ ingĩ 60 ya kabio ũndũ ũyũ ũrona tarĩ ũndũ wa bata tondũ kana no gũthiĩ wathiĩ ũkunũkĩte ikũ nĩ andũ mamenyeretu ona rĩu rĩ na mathaa macio rĩ tũkĩaria maarĩ mũndũ ũrĩa tiga ũrĩa ũcereirwo piu na genuine reason rĩ aya angĩ nĩ ũpuzi makoragwo menaguo thaa inya rĩ na inya niĩ ngoragwo ndĩte na ngakoma ona ngĩhũrĩra thimũ mũndũ gwĩtwo Karanja kwatuĩka nginya he mawĩra maingĩ mũno makĩria mahingĩtwo makoragwo makĩrutwo mathomo ũtukũ
ini umu ano mevange ini ano ni mageri yetu tatiri pato angusha ni in fact ni toho tagi rai na jini ngi muno na kugusha ni na dhirikari no na dhirikari de ni airo kumenya ati kwina mawira mangi kwina andu angi ati no muhaka marutwo mathaa macio riu marahingiririo andu acio marakahingiririo hamwe na aria angi no kiria kiratuma muno mahingiririo ri mathaa macio mekiro no maundu maya mamenyuire na andu na mithiere ingi koguo research ile njike nigetha gutuike ni mathaa macio ri ni ukora tu ni hagiriro tondu no waganu ukora kana maundu maingi for me okay eh kaundu kangi twaliririe thini wa gatheti no ya the nation kafu no ri kuri forithi ri ehete maundu matari mega ndia menya ni mwena uriku kana ni forithi mari na stress kana ni ki kana ni ki kuragithie na mbere mathaa ni ma kafu ri maundu ma forithi mareka ri eti mega no na ni ndoreto ngirora ni ndoreto ngirora uhoro ucio niguo na ni ta kwina stress thini wa forithi mena stress you now eh mo rajire ti uguo by the way eh riu gakora ni mara stress ino irathie gakira handu a breather ventilation riu we washe mena muthigari na uniform riu we niwe han haria ekurekereria stress yake ngwishiria thigari ni sikwenda counseling okay nisi kwenda makoragwo na session onokoro ni kya hinya makerwo mathaa maya mathie kahoro ini magetirwo mundu wa kumahe uhoro tondu thigari nyingi riu mundu auma wira ini na haha no twarie hanini da he hindi mwenda thiete thibitari kurora murwaru ngikora karumu kare yari kare na TV okay hageukanas iu music ire yathia na mbere hau ngimuria music ino ni uthikagiriria tondu murwaru ndaragithikiriria ri music ino ni we ni urathikiriria akinjiraca ona ndihota ndingihota guthikiriria ngimuria iu ngiuma guku thii mucii ri ni uhotaga guthie party icio ta icio ugagithie ukorora akinjira ni ona ndakinya mucii ri ni undu uria ndatinda ri na arwaru ri ndatinda na arwaru na ngoro yakwa imakuwite kumaiguira tha na kuma you know riu ndathie mucii thiaga ngageria ku relax undu ucio okay ndingihota gu switch kuma kuiguira andu tha na kumugeria ku you know ku deal na arwaru njoke nyume hau nyambe thie ngatonye kundu turambururuka ugu tuine tenda cina gukena na ki ndihotaga gu change uguo riu we ngona ndagĩtarĩ icio korwo no hakorwo na handũ magakorwo na ka program atĩ ngurubu fulani ĩkareherwo mũndũ wa kũmarĩria makarĩrio makahorera magĩcoka wĩra-inĩ borithi nayo magakorwo atĩ kĩhwa-inĩ kĩmwe rĩ ngurubu fulani ĩrĩa ĩtarĩ wĩra-inĩ rĩ ĩkerwo tonyai kĩrathi fulani makareherwo mundu wa kumariria kumahoreria kumahoreria ngoro kuma cancel nginya maka relax no riu auma kuria uniform ine agacoka agoka agaikara uguo undu ucio riu ugathie ukimanite thiini wake na rucio taguo uguo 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 mundu ucio agiukira hari ari cemaga na undu ari ukirira tu na njira na pressure ti wega ngwĩciria nĩ ũndũ attention ĩrĩa ĩkuo kĩhinda gĩkĩ he mawĩra ta macio marenda counseling tu marenda you know motivation nĩ mekwenda kwaragĩrio nĩgetha makahoreria ngoro magacoka magatuĩka nomo na no tene rĩ niĩ ndĩ mũnini rĩ nĩ kwarĩ na halls ici ciakoragwo na kũrĩa social halls ciakoragwo na kũu o kundu kundu na ni kware hagwandu ni kware hagwandu akwariria krindi mugakirwo guku ni guthiaga guku ni no kuciaririe giki ngombe cito cireko kwina mu mete ni kware hagwandu tacio riu ni undu wa maisha maria twina mo ni gukwendo o andu tacio ta borithi
matagitari na hali yangi maruta wira mulito maka shoka na gerilio makero umudhi ni muroka kwa lirio ni professor fulani umudhi ni muroka kwa lirio ni muhu njia fulani ugu ugu negeza meshiri ya mahote kuholera ngoroshi kaholera na maka hota kuhinguro maitho maka tuweka no muri ingi tono tikwega marora gana ri ni pressure tu no pressure mundu akaga reasoning ukaga umundu ukaga kuiwira uri ungitha ukona ta ri punching bag okay ndagathuri ditiro ega mundu wetu karaje na riu no nyende tukirikirio ko kyaniria muno makiria ke gutwe mwena wa kanitha uko kyaniria na a Kristiano muno makiria maini ni maya kiguki ya corona gedite na bena okia batira wa ni na hale hothe mari koro mari ona kanitha ini ona togoria kanitha no nyende ukoro kimaririe tukirikirio Eu ando a canidade. Não entendo o choque do da Hanim. Porque é o horário que é canidade. Dera querer te handu, na timude nyomwe. Dera sirio horo a kengo kige kugo wage ta kere ke a corona. Kengo. Dera uri ene kure kwa corona na imu kingi. Shishana si korokuo kana nashikuo shiana korokuo nashikuo bible ine okay. Shitago kithungu shitago plague kana githweri shitago tauni okay shiare kukuma tene ni siokaga niguo na sioka ari ni sieni nagandu siokaga si rorete ona tungiambiriria na ile ayo ikaine muno hinde ya mutha hinde ya ma ndi ya pasaka ndi ya meri roma theje nigetha mama nigetha no makuru kuma misri riu we kinguki kiugiokire tugite kinguki giokire ikiacharagia first born na biblia iwa ni muraika no ungithie history ne tondu Kono drenda kumiriria Kristiano mamenya ati Bible ni ma no nigetha tuke hau ri aria matetekagia Bible ri ona aria matetekagia ri ni mathia guthoma history ni kigeki kaga muthenyo ucio okay tondu he mundu tegwitikia ati ni muraika no aso mabuku ni ma history ugakora ati he kihinda kiu irigithathi either ni ria mundu kana ni ria ngombe kana ni ria bunda ni ria uri akugaga okay riu tangira atiriri niki kingingira itaronekana yu keke yo e first born history ri ni irauga ni irari uhoro wa plague iyo okay na wathi kugucaria hindi ria murari uhoro wa plague ri murari uhoro wa ki niguo euri riu ona uthie google ine urari uhoro wake ukiari uhoro wa plague plague nyinge ciari viruses ukuthingana riu na ni undu raithi ni mwirori ni uku google plague iria ciari kuona ni ki keki kaga hasa scientifically ukora ni viruses ciari ho okay no cia tumito ni cia ciari kireyo ni mwathani giki kinguki tono kireto kinguki ire ni kindu ta kiu okay na kina wara ni kindu intelligent okay ni undu ni kindu kirathi icaragiriria mundu mupuzi mundu wa kuhuthia maundu mundu wa gutharau mundu utarenda guikara uria no igigathi kimahurite kimahurite ni kihinda we mu kristiano ya gucoka na ngoki ici ciothere ni getha ndamenya tutie na time ciaruga magio ni thakame thakame Bibilia yaragia uhoro wa ngania agithie niguo agiita thakame agiukiria mathabahu niguo ino akirugamia igongona uguo niguo koguo ithwe twina jukumu cia ria kuhoya na kwambararia Jesu na gukavana thakame yake na nitugutoria nitugutoria no andu matige matharau tondu kinguki gikoro gikite kunina andu a matharau we madharau dharau tu no we madharau menye we candidate ya corona yaani ripoti ya mwanya
akire guo ko ni ayo ko akigwa I'm double sure ko gale na ndiera yo lo ita ite ke terisaji na ruba ngene ni kule mwana muge mahina mega na mutige matharau kengo kigekuo na nikira hura ndo are mena matharau we menyerere social distance ekira maski yaku na ikare we chonjo atiyo ndoge na madhani no egukuteithia mukiria mama undu mothe nda were ya honanirie hindi yo noyo ekuhonania na riu ni thakame ya Jesu amen ngai amurathime Kosha moke, shamani mwenye wa juma tatu Yitabu mwenye John Motu mwana mwodo uwe to Joseph Karaja Mwenye wa kimetuke shamani ya kore ya mwena wa Rongai karibu sana Rongai Nibuwa tukigoce hamwe tugicokagia ngatho na kuhoya mwathani agituteithie tukiambararagia thakame ya Jesu tukoragwo kanitha wa Springs of Living Waters ongata Rongai stage ya kware no how about 100 meters nigo tukoraho ningine tukoo to live kirea Facebook live the Springs of Living Waters no to follow live mudenyo sio kumathainya kinathaa mugwanja nege muno makiri haria othe ungikorwo ri orokia na mahinda mega mundu ugitukaga nja ni acoboka agithi uguo ngoro githi na mbere na maundu macio mangi haria othe ungikorwo ri mere bye bye thank you